Kũhakahaka rangi, gũthondathondeka rumu kũu kĩkĩ ũguo. Maheni matheri. Tondũ mwana wa Njenga wa Karume ũgwĩtwo Lucy aroiga gũtirĩ ũndũ wekirwo mũkawa-inĩ ũcio. Refurbishment never took place. Kwoguo rũni rwathire kũ? Andũ acio moya rũni aramati aya rĩ, mamirioni ma mbeca na mũkawa wa Njenga wa Karume rĩ, mbeca mwatwarire kũ? Tondũ ciana irauga matirona mbia na matirona ũrĩa mwekire na mbeca icio muoire. Wa kerĩ, Lucy Karume arauga atĩrĩrĩ, baba wao nĩ atigĩte mbeca, kwoguo hatiarĩ na bata wa kuoya rũni. Mbeca ciarĩ ku akaunti ya ithe, mbeca nyingĩ mũno. Mwathire kuoya marũni na gũkũ West Africa ma kĩ? Nĩgetha mũkawa ũtuĩke nĩ ũkwendio. Haya, tũthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe tu maiguithanĩirie no kwendia nyũmba yao ya bedroom 18, tondũ mũtumia ũrĩa watigirwo nĩ Njenga wa Karume nyũmba yarĩ nene mũno yake gũikara ika. Ĩyo nĩ hau nĩho marauga magũrire nyũmba ĩngĩ nini, kana mahũthĩrire mirioni 73 harĩ mbeca iria baba watigĩte kũgũrĩra ũyũ nyũmba, tondũ ĩrĩa nĩ nene mũno yake gũikara arĩ wika. Hagathiĩ na mbere atĩrĩrĩ, nĩ mahũthĩrire mirioni 60 kũrĩhĩra baba wao maũndũ ma thibitarĩ na kĩ gĩothe. No kwĩ mirioni makĩria ma 150 ciarĩ account ciathire kũ? Haya, he mbeca ingĩ baba wakombire kambuni ciake, gwathire atĩa? Haya, indo ingĩ cia Njenga wa Karume nĩ ta Jacaranda Indian Ocean Resort, Pizza Garden ĩrĩa yetirwo The Node, Elmenteita Lodge na indo ingĩ nyingĩ atigire. Ciana iroiga itirona indo icio, nĩ kũrĩo irarĩo, nĩ gũthira. Andũ marĩ itonga, andũ maigĩtwo wega, ũmũthĩ ũruo rũrĩa menaruo nĩ rũingĩ mũno, tondũ andũ acio metagwo atĩ aramati nĩ kũnyarira maranyarira ũtonga wa Karume. Nĩ waigua, nĩ waigua mathire makĩoya rũni rũtarĩ na bata. Rĩu bengi ĩyo nĩ yũkĩte ĩrenda kwendia mũkawa ũcio, na mangĩaga ũmũthĩ kũrĩha 4,500,000 irĩ mbeca cia kuonania atĩ ici ingĩ nĩ mekũrĩha, mũkawa ũcio kwanjia kũhũrĩrwo na rekondi na mbia ici ndĩmarĩhĩre. Nĩ mũciĩ wĩna thĩna, nĩ kũndũ gwatigirwo ũru, nĩ andũ monetio ruo. Baba wao indo ici athũkũmire na mĩaka mĩingĩ, mĩaka mĩingĩ ya mathĩna maingĩ. Nĩ mũĩ mũndũ angĩgakinya nĩ kũgĩa indo ta ici, mathĩna marĩa ahĩtũkagĩra. Njenga wa Karume mũtigairĩ atiga indo ici moko-inĩ ma andũ acio, kũratuĩka andũ acio makombire marũni na gũkũ West Africa, na matiekire marũni macio moire matirĩ wĩra marutire namo, nĩguo ciana iroiga. Gũtirĩ mũkawa wathondekirwo kũhana ũrĩa gwatigĩtwo, na rĩu nĩ gũtahwo kũratahwo. Na ti ũhoro mwega, nĩ ũhoro mũru, nĩ ũhoro mũru wandĩkĩtwo haha ngathĩti-inĩ wa ũrĩa indo icio cia Wakarume iranyarirĩka. Tũthiĩ karatathi namba 12 tũkĩrĩkia na ngathĩti ĩno. Nĩ ndona seneta wa Kiambu Mheshimiwa wa Matangi nĩ akinya, na nĩ ũrĩa mwarimũ ũmwe aroragirwo kũrĩa kũndũ kũretwo Kitui County. Mwarimũ ũgwĩtwo Daisy Baluka wa cukuru wa Ndooni Endau location Kitui aroragirwo nĩ aciari, na nĩ aciari mategũconoka na matekũigua thithi. Mwarimũ ũyũ atĩ cukuru nĩ yagwa mũno. Mwarimũ ũyũ agĩtwara twana twake cukuru e nduthi-inĩ, ararutũrirwo nduthi-inĩ, aratemangwo, maracoka marahũthĩra nduthi ĩmwe, mararuta betũrũ, maraitĩrĩria mwĩrĩ, maraũcina. Mwarimũ arathomithagia mathabu na gĩthweri kũrĩa Ndooni. Aroragirwo ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu ciĩkĩonaga atĩ tondũ cukuru ĩyo no mwarimũ mũnene wa cukuru ĩno arauga nĩ ta hararĩ na marũrũ ma mũthemba mũna kuma kũrĩ community na mwarimũ ũyũ nĩ ta community ya gũkwĩra arakarĩte mũno nĩwe, tondũ rĩrĩ aciari aya nĩ mathiĩte cukuru ĩyo na makiuga matirenda kuona mwarimũ ona ũmwe. Mwarimũ ũretwo Musi arauga atĩrĩrĩ, we nĩwe head teacher, ĩtiwe ũngĩrakĩũririo. Nĩguo arauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ thĩna wa kĩgeranio rĩ, niĩ nĩ ningĩroririo ndĩ ta head teacher. Korwo nĩ thĩna wa ciana kũgwa rĩ, nĩwe ũngĩroririo ta head teacher. No rĩu ũrĩa ũrathire kũũrio rĩ, nĩ mwarimũ o wa mathabu na gĩthwaĩri nĩwe maroragire. Ũrimũ, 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 ũrimũ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, thiĩ karatathi namba 21 na page 21 ya ngathĩti ĩno. Nĩ mbica ndĩrenda tuone page 21 ya kaunti ya Nairobi, ũrĩa Nairobi gũkoragwo. Page 21 harĩa kĩanda kũndũ gũgwĩtwo Gĩkomba, tuonio mbica ya Gĩkomba, Nairobi kaunti. Ĩna atongoria othe. Nairobi nĩ kũrĩ ambunge, Nairobi nĩ kũrĩ MCAs, nĩ kũrĩ woman rep Nairobi. Nairobi county ĩna governor ona korwo na macira. County ya Nairobi akorwo ndirahĩtia nĩ kũrĩ senator wĩtagwo Sakaja. County ya Nairobi ĩna atongoria aingĩ, no ũũ nĩguo Nairobi kũhana. Nairobi ĩhana ũũ kũndũ gũgwĩtwo Gĩkomba Market. Mbica ĩyo mũrona hau nĩ kũrĩa Gĩkomba. Ngũnia ici mũrona hau ti cia nyanya kana waru kana matunda, nĩ ngũnia ciyũire gĩko. Gĩko kĩna thithi kĩranyũrũrũka kiumĩte ndũnyũ gĩgoka barabara nginya andũ matirahota kũingĩra ndũnyũ ya Gĩkomba kũgũra indo. Rĩu ahũri a biacara marauga hathara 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 hathara, na mũrukĩ kana mũnungo mũru mũno ũroima thoko-inĩ ĩno kana ndũnyũ-inĩ ĩno ya Gĩkomba. Gĩconoko kĩnene na kĩũru kĩronania kwĩremwo gwa thirikari ya kaunti ya Nairobi harĩ kũheana motungata ũndũ ũmwe na gũtheria taũni ĩno ya Nairobi. Ngathĩti ĩrauga nĩ kũndũ kũrate mũno, nĩ kũranunga ũru tondũ nĩ kũndũ kũrekereirio nĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩgũtheria. Ũyũ nĩ wĩra wa kanjũ kana wa thirikari ya devolution. Ndikana he andũ national government ĩrokĩra, no angĩkorwo harĩ ũndũ onayo ĩngĩgĩteithia ahũri a biacara a Gĩkomba mahote kũhũra biacara ciao matarĩ na mathĩna, ngwĩciria no hoke wega mũno tondũ ruo rũrĩa mena ruo nĩ rũingĩ na nĩ marakaya makoria atĩrĩrĩ, na nĩ makĩrĩhaga igoti rĩ, nũ wao ũkoima na njĩra oke amehererie gĩko gĩkĩ gĩ kũrĩa Gĩkomba. Mheshimiwa wa Matangi, Happy New Year, my brother. Happy New Year, bwana Kamau. Nĩguo nĩguo. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ĩni. Tina ũru nĩ wakinya? Nĩ ndakinya. Nĩ weka wega. Thengiũ mũno. Nĩ wona Nairobi ũrĩa ĩhana? Rĩu ndiakĩmaka ndakĩona mbica ci haha na ndigũkiuga atĩ nĩ gũkĩmaka mũno tondũ Nairobi nĩ gũkoretwo kũrĩ na thĩna ũyũ na to Gĩkomba gwĩ gwiki, ona hihi ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa maikaraga ma estate-inĩ nĩ kwĩna mararamiko manene mũno Ĩĩ, ĩĩ. atĩ services iria mũingĩ ũkoragwo wetereire nĩ services cia kawaida tondũ gũtirĩ formula njerũ Aca. Yetereire atĩ nĩ yetereire ĩgundũrwo nĩgetha takataka yanjie kũrogotwo. Ũngĩhũra mbica, ũyũ nĩ wĩra ngwĩciria Kamau hihi wĩ kamwana kanini angĩkorwo nĩ wokaga Nairobi, gũkũ gwatũraga marori marĩa marĩ ma kanjũ makoragwo mena namba cia ngirini na Ndamona. Na ona tiga hĩndĩ ĩyo matiacuhagĩrĩrwo, makoragwo dustbin ciĩ kũu cikarĩte nene, ciokaga ikoywo igakuo nĩ kĩrori kĩu. Rĩu no wĩyũrie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere kana nĩ Kana nĩ gũcoka gũcoka na thutha. Tũracoka na na nĩkĩo thutha. Ngwĩciria maita maingĩ ũkũigua mũingĩ mena muku ũhoro wĩgiĩ thirikari cia kaunti kana kaunti nĩ ireka ũrĩa ciagĩrĩire, na ũndũ ũrĩa hihi maybe mũndũ angĩenda kwĩyũria harĩ hĩndĩ ĩno twĩrĩga kwaria nawe haha, Kamau, na ũreke ndĩkĩgeithie eroreri aitũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ na ndĩkĩmere happy new year Thank you, tondũ thank you. tũtigĩte na ihinda rĩa gũkĩaranĩria nawe haha na eroreri aitũ a Inooro. Ũririkane twaragia hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa wongereri wa mbeca ũrĩa twarũĩrĩire cikĩongererwo, kaunti ĩrĩa yongereirwo mbeca nyingĩ gũkĩra ciothe nĩ Nairobi, nĩgetha tũcoke rĩu tũgĩũke Naikuru na Kiambu. Na kaunti ya Nairobi yongereirwo mbeca hakuhĩ birioni 5 iria makoragwo makĩheo. Kaunti ya Nairobi, kũringana na riboti ĩrĩa yarutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yahetwo wĩra wa kuona potential ya Nairobi ihiana atĩa, mandĩkire report makiuga Nairobi mena potential ya kũrogota kuma kwĩ mũingĩ harĩ magoti na maũndũ marĩa mangĩ iria maneagwo makĩria ma birioni 30, 30 billion mwaka ũmwe. Ingĩ. Ingĩ. Yani ici maneo ikũmi na kĩndũ na mongerere ingĩ 30. Mongererwo ikũmi, maneo 15, nĩ marongereirwo ithano, koguo megũkorwo magĩkinyia 20 na marogote ingĩ 30. Icio nĩ 50. Na ici cia kũrogota 30 ti cia gũcarĩrĩria, nĩ iria already cirĩ kuo, magĩrĩirwo no gũthiĩ kuoya tu. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa services cikĩhiana ũguo Nairobi, mũndũ no akorwo ĩyo ũtegũkenio Ũcio nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ Nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Thank you, No thank you. ngwĩciria naguo ndiũĩ kana nĩ ũraiguire ira speaker wa kaunti nĩ aroigaga atĩ nĩ macira na mathondeka atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yakoragwo kuo mbere yetagwo regeneration committee yambĩrĩrie wĩra manyitanĩte na thirikari nene. Aya, thank you. Rũgamĩra hau tondũ nĩcio tũkwarũka nĩcio itongoretie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Koguo ona twacokereria Senator wa Matangi, tũkwanjia na icio cia kamĩtĩ ĩyo na itua rĩrĩa rĩrahĩtũkirio mũthenya wa ira nĩ atongoria arĩa marĩ kuo a kaunti ya Nairobi. Na karibu sana mwĩroreri, o hanini tu twacokereria nĩ tũkũrora ngathĩti ya Daily Nation.